Thengi muno twacokereria ria ikereka ria keri ria tafari yake gwathereruka ningi tomagwa mundu kuna twina CEO wa Pafari Investment etagwo Kamau Munywa. Oho twina chairman wa Ruiru Motorbikes CBO no Joseph Mwangi wa Gathoni, na turathi na mbere kwereria horo wigi wigithia wa ikundi no ria tungikuria nacio undu mwe na inyu mwe na ikundi uria mungikiona mundu wa gukorwo akimonia gacira akimunyita guoko mutigirira ati maundu maria mureka ati to mbeciria munacanga ndia mwacemania to cia guthie tu gwika tundu tunini no mukorwo mugikorwo na mbica kana kioneki kinene nikio Bwana Pafari akiri guku atwire uria tugwika uguo. Bwana Kamau, yes, ikundi ikoragwo itiganite muno ni mutigagirira ati o gikundi na mabataro make no mahota gukorwo mukimabango ne magirire. Wa mbere Mwangi ngucokerie ngatho ni undu wa kiuria kiu tondu ikundi ni ngurani to tariu no aigua giki ni gikundi kia andu a motorbike na wa mbere he undu chairman atarauga ni ati program ino turehete kuria Ruiru ya CBO ni mutaratara turatwara nginya nja ya Ruiru. Andu meja ya Ruiru mangienda tunyitane nao ni turanyitana nao tondu tariu tugiuka mwena wa motorbike he andu metagwo cartels na ni andu iyo ni kati ya challenges iria tukoretwo tugiface. Ugakora he andu mathire makiuga irima rina ni ritu nona na wathenda gutwara nduthi hau ri ukurehe 80,000 riu ukeuria atiriri ngugura nduthi njeru na nduthi yakwa ni nguru tikabangia bengi gure nduthi njeru nona kugu ugakora mabataro ma ikundi ni ngurani ugakora kwina ikundi cia atumia kuria mashinani, kwina ikundi cia andu a thoko, kwina ikundi cia andu me wira-ini, kwina ikundi ciranyitana cia aini makanyitana marenda guka tukorwo tukima twarithia na mbere na program ici cia investment. Koguo ikundi ni ngurani no ciothe to kuringana tari ithue turi ataramu a ikundi twacemania na andu ni tuhotaga kumenya atiri na giki ri giguthi under category ya muthemba urikwa wa ikundi. Wa mbere njuge thiini wa program ici cia table banking ni kuri mawatho na mitaratara iria irumagirirwo na kaingi ni tuteithagiriria andu gukimenya marabatara ni marabatara constitution iri ifataraga kina nyambe njokerie gikundi ki haria mwiki ngatho chairman wakio etagwo Bwana Ngugi mateithanagia na muthuri wiho witagwo Wanyoike ni meriga guka gutushare no program iyo ya table banking makoretwo magicokaniriria bia maga save magakorwo ni maragura buroti no ri gikundi kiao gigakorwo ni githiete na mbere gikagia challenges tondu gitirari na constitution njega. Kuguo meriga guka turaikara thi turarora mawatho maria mabatie kurumirirwo constitution ya autora review ringi. Kuguo mena constitution itarafeva mundu ni constitution very independent. Undu ungi Mwangi gutaririe to program ici cia ikundi ni program ikoretwo kuo mathina mage andu a ikundi makoretwo makigerera kwina arimu aingi muno a ikundi na ugakora arimu aya o mauga ni arimu no matire na mitaratara standard marumagirira wanyita kugu ugakora he ikundi nyingi ikoretwo igithinika. Ugakora ikundi iroria niko tungiona mwarimu mwega, niko tungiona mutaratara mwega, niko tungihota gukorwo ni turarani program citu cia ikundi wega ati kiria twaruta gi safe ni turateithiririo kamanage wega, ni turahota kuheana maroni kuri andu ngurani na gikundi gikarugama ni kirahota kugaya dividend kumana na interest iria andu aya marathondeka. Kugu ikundi ni ngurani na nikio riu urakora ithue twirute ono korwo ni kurathi gwakorwo kwina moritu kana kwina challenges wiro tuga ni ta wira wo hujia Mwangi no kwe mundu uguthie ndarakwihoka kwe urathi ugatrustero cioneki cia andu urathi ugatrustero kioneki kia andu meho marenda gugatigirira ni magura mugunda na ni maka. Kuguo andu no nginya muthie thabari nao kahora uroko ugatrustero kioneki kia muciari wina mwana thukuru muciari utangihota guthie bengi aheo roni nona. Kuguo andu aya magacokanirira ciana ici igakorwo ni mararuta bia ni marakombanira ni cirathie na mbere na guthoma na guthie na mbere na miturire yao. Kuguo ni kuri program cia muthemba ati aciari maroka hamwe ni ndu wa feed cia ciana muno tariu hena gikundi kio kinyithanite gia ciari mwena wa Gitengera acio riria twirega gucamania matwirie no Kamau ithui kiria turenda mutumia umwe kwanja okite na kana kanini etagwo Victoria akinjira ni program ino ndrenda ikathomithiria mwana uriku. Kuguo urakora wa trustero kioneki kia muciari wina mwana thukuru arenda muteithanie haria kiama-ini mahote gukorwo ni makura na ciana ciao ni ciathie na mbere na ciatho mana cia kinyane na cia kinyane. Bwana Judhufu. Yes.
kana no ngĩtio guo wagweta watĩra kaũndũ ka mbere rĩ nĩ gũthondeka moka hamwe ũndũ wa mbere mwathondekire nĩ gũtigĩrĩra atĩ amemba nyume na kadi ya NHIF. Na watwĩra nĩ mwĩkaga sure atĩ ona mũndũ angĩona mũtino atuĩke mũciĩ nĩ mũtũmaga andũ a kũmũteithia kũu. No Kinyambe gũcokia thutha hanini handũ Pafari akorwo akĩgweta ũhoro wa ũkorwo na constitution kana mawatho marĩa mara govern kana maraiga gĩkundi kĩu kĩanyu. Mawatho manyu rĩ makoma hana atĩa? Watho witũ wa mbere no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 ũkorwo wĩna mĩtugo mĩega. Wa gatatũ no nginya ũkorwo wĩna focus ya kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa. Tondũ wa mbere ũtangĩkorwo wĩna kĩoneki gĩa kĩrĩa kĩratũma umagare ndũngĩka atĩa. Ũguo rĩ nĩ tũrĩ na that constitution na nĩyo tũrũmagĩrĩra. Thĩinĩ wa constitution itũ nĩ ũkoraga tũgayanĩtie maita matatũ. Harĩ officials, harĩ committee members na nĩ kũrĩ arĩa magwĩka vetting. Ũguo to gũka ũingĩrĩte kĩama-inĩ tu. No nginya tũmenye wa mbere ũrũmũnĩtwo mĩtugo yaku ihana atĩa. Tondũ wa mbere tũtangĩka ũguo rĩ na twage gũkorwo twĩna kĩndũ kĩratũ guide. Andũ othe the strangers megũka mehũrĩre kũrĩa gũtuĩkage CBO nĩ wereka waganu, nĩ wereka maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩyo ĩreka maũru mothe. Ũguo wa mbere ũgĩũka thĩinĩ witũ ũkaga tũgakũhe tukamba tũgagũthomera constitution itũ. Watho witũ ũroiga ũũ, mĩtaratara itũ ya kũruta wĩra ĩhana ũũ. Tondũ for real harĩ andũ aingĩ mũno maratwĩre moiga CBO rĩ ĩkuagĩra kũndũ guothe. Na thĩinĩ wa our constitution tũhetwo ward ithatũ tu. Ward ithatũ, 3 wards. Icio nĩcio ngoretwo nũgamĩrĩire right now. Tũkaheo ward ya Gĩtothua, tũkaheo nayo ĩheanagwo nĩ county government. Tũkaheo biashara ward na Gatong'ora. Na thĩinĩ wa Gatong'ora rĩ twĩna members a Gatong'ora, twĩna members a biashara ward, twĩna members a Gĩtothua. Rĩrĩa twakamapire hamwe rĩ tũkiona the solution tigo nĩ tũthiĩ inter pick point. Tondũ o mũndũ harĩa akoragwo arũgamĩrĩire thĩinĩ wa pick point ĩrĩa akuage. Na hau nĩho Bwana Pafari ahutie igatĩrĩ the cartels icio nĩcio itũrĩte inyarirĩte andũ. No rĩrĩ thĩinĩ wa thirikari itũ ndĩũĩ ũguo. Yoi atĩrĩ lazima muungane. Mukiungana mtapata mambo kadha wa kadha. No more weho nĩ atĩrĩ thĩinĩ nĩ kũrĩ struggle ĩmwe thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ mwe gĩtihotaga ku access nginya thirikari mbeca cia thirikari. Of which nĩ tũkĩragĩrwo ciĩkuo no harĩa tũtarĩ twacinyita. Kwĩrĩrwo nĩ twĩrĩirwo. By the way nĩ ngona thĩna bona ni person ngoragwo na thĩna kwanja andũ kũrwo atĩ moke amwe nĩguo mone mbeca. No reke tondũ tiga kwa icio cia thirikari. Watwĩra wa mbere nĩ kuoya kadi NHIF. Wa kerĩ nĩ ũrĩkũ? Wa kerĩ no nginya woka thĩinĩ wa kĩama ũkorwo nĩ wagĩa kaũndũ that nĩ wagĩa kwa mfano ketũheane ngerekano na mũtino. Wagĩa mũtino immediately you have to contact your chairman. Nake atũme timu yake ya committee ĩthiĩ access kĩ na thĩinĩ wa committee rĩ arĩa tũtũmaga andũ ana. Twatũma andũ ana rĩ harĩ ũmwe wa welfare ũrĩa ũrũgamĩrĩire that office ya welfare. Tondũ tũgayanĩtie maita merĩ harĩ timu ya committee na ya welfare na rĩu officials. Officials nĩ ũndũ wa gũikara makĩgiagwo mũno rĩ nĩ tuonire wega to delegate that kĩrĩa ya welfare. Matikondo nene wothe atĩ nĩ inyuĩ rĩu maũndũ mothe. Nĩ ũndũ wa transparency kana nĩ ũndũ wa yes ũrũmwe na ũiguithanio. Tondũ nĩ ũkũnjĩta rĩngĩ ona ndĩna mũtumia na ciana. Ũguo wa mbere no ngorwo ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa. Ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa wabici ĩyo harĩ ũrĩa mawakaga. Na njĩra ĩrĩa mawakaga nĩ atĩrĩrĩ matigagĩrĩra nĩ moka kũrĩ we makuona we. Okorwo wĩ thibitarĩ megũka marehe answer atĩrĩrĩ nĩ Mwangi thibitarĩ nĩ thibitarĩ kũna. All team ya CBO matũmagĩrwo message nĩ our secretary makerwo Mwangi kũna na araikona nona. Kwa mfano he mwanake wĩrĩgĩte kũgũthwo harĩa bypass na ari ina koma let me say things na twamũrutire hau nĩ wa gĩkundi kĩa harĩa bypass hau roundabout tukĩmũtwara Ruiru thibitarĩ. Twamũtwara Ruiru thibitarĩ akĩribao Thĩka. Gĩkundi kĩao rĩ gĩtiahotire gũkĩta mabataro make tondũ makinyire harĩa mona ndagĩtarĩ maigua areterio ambulance atwarwo Thĩka rĩ othe magĩcokanĩrĩra
tukiona ni mekate ithuĩ na ithuĩ hau niho tukagira tũrĩ andũ a CBO tugatindĩka harĩa mbere tugatigĩrĩra mwanake ũcio nĩ endagwo scan ya mũtwe of which nĩ 9,000 nĩ endagwo ahũrwo gĩthũri na magũrũ make nĩ ekĩtete ũguo harĩ mbeca icio ciothe cioka 27,000 thĩinĩ wa pick point rĩ kũrĩ that pick nini amount nĩ kuga no mekire harambe tondũ mani atirĩrĩ andũ a pick point nĩ kĩndũ pick point register andũ kuma 15 up to 25 now CBO register from 70 and above rĩu ithuĩ tũka hamwe rĩ tukiona thĩinĩ wa welfare itu andũ aya itu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ arĩ na kandi wa mbere nĩ arutire wĩra wayo no nĩ agĩa na ihinda rĩa gũka gũkoma tondũ nĩ athia akoma wiki igĩrĩ thibitarĩ na gwake no kũrarĩo na gũkanyuo of which mũtumia nĩ arenda gũthiĩ kũmuona na ageka atĩa andũ acio othe thĩinĩ wa CBO ithuĩ tuoyaga mũndũ ũyũ mũtumia wake tukamũneana thĩinĩ wa timu ya welfare tutigũtiganagĩria ihinda rĩrĩa ũrathiĩ kuona mũthuri waku no nginya mũthiĩ na ũmwe witũ wa welfare mũkandamana nginya thibitarĩ mũgatigĩrĩra nĩ mweka atĩa na ariricwo akomari every day tondũ ona ũtarĩ gĩkundi-inĩ rĩ ona ithuĩ gwaku to kũrĩagwo na gũkanyuo with the struggle ithuĩ na ithuĩ tũgakũhũthĩria atĩrĩrĩ wo ũrĩethaga mũtu ithuĩ tũkarehe cia iria na cia mboga nĩ kuga atĩ ũguo tũrĩrehaga ciringi 300 na tukimenyaga mundu witũ ũrĩa areka atĩa ararikaba kana gũikara mweri kana gũikara mĩeri 2 tondũ wa mbere warĩkia kuma nona kandi ndĩragũteithia ũguo we nĩwe na kĩ na Ngai waku na andũ anyu ũguo na ithuĩ CBO tũgagũtindĩka nginya ha kũngĩkinyĩra no waku arĩ ngwĩrie harĩa tũcoka thĩinĩ wa treasury tũkaruta 100,000 tũkarineana thĩinĩ wa family mathikori nĩo meko wĩbangĩra mũgathiko ithuĩ othe na ithuĩ mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩtwĩkaga turumanagĩrĩra ona tarĩu twĩ 315 tũrĩ andũ 315 rĩ ithuĩ othe tũrũrũnganaga nginya kuo tugatigĩrĩra mũndũ witũ nĩtwamũinũkia na gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte na nĩ ũndũ wĩkĩkĩte ti atĩ nĩ ng'ano cia igekĩka nĩ ũndũ ũrekĩka na nĩ ũndũ wĩ on process nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mathiko Mũrang'a na county government imagine the first time kuona ĩgĩcooperate na ithuĩ nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ matũheire ngari tukiona senator wa Matangi nĩ atuhe Nissan na ke baba yao governor aituhe baadhi ya county na magĩtũiyũrĩria maguta mũndũ ũcio rĩ ithuĩ twarĩhĩte tu o kĩrĩa gwĩka atĩa fish thĩinĩ wa family ĩrĩa he kĩrĩa gĩatigirwo thĩinĩ wa mũciĩ na nĩ tũrĩ na committee ĩno ngwĩrire haha nĩyo ĩkĩtagĩra maũndũ maitũ mo tondũ wabatara nginya ũthoni nĩ tũteithanagia by the way ithuĩ tũtirĩ imaramari tondũ wa mbere tarũ mweri wa kenda twĩna ũthoni tũgũthiĩ gĩthii muragura na wega biũ mũtero mũtigũcoka ikanĩire tio no nginya tũkorwo na that strategy na tondũ wa Biblia twĩraga andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo komenyo gaka gothe twareheirwo rĩ maũndũ maya mothe ngũririkanie ngwĩre atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Pafari nĩ participate handũ tondũ wa mbere kũtũrehe hamwe gũtũnyitithania yes nĩ akorire twĩna that courage ya gũka hamwe no tũka hamwe tũtoĩ ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka rũciũ kana ũngĩ rĩu haha nĩ ũrakora atĩrĩ nĩ tũrahota kũ-invest thĩinĩ wa kĩ tu tũgacooperate na thirikari ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru nona mũndũ ta speed kaũndũ kangĩ happen bypass mũndũ wa mbere kũhũrĩra nĩ Mwangi mũndũ ũgwĩtwo Madam Moses mũndũ wa mbere kũhũrĩra nĩ Mwangi na harĩ ũndũ ũmwe itarĩ ndĩrakwĩra thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Mwangi kuoneka nĩ anyitithania andũ othe he gĩkundi kĩngĩ kĩrokire na gĩkĩ nakĩo nĩ kĩrakorwo kĩna challenge na mawĩra maritũ gĩa SGBV nĩ sexual gender based violence na oho maroka maraigĩrĩra Mwangi thũmbĩ atuĩka no ũrĩtongoragia gĩkundi kĩu Mwangi rĩ o ũyũ wa Gathoni rĩ nĩwe weigĩrĩrĩkwo thĩinĩ wake nakĩo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa ward 8 ward 8 cia Ruiru sub county Ruiru sub county kina nĩ tũrĩũka twaria ũhoro wake reke twambĩtĩkĩrie nĩ tũgũcokereria moja nĩ tondũ nĩwahutia kaũndũ nako kangĩ tũronire nginya wiki ĩno atĩ he mũndũ warakara nĩ family ahũra akorwo akĩũraga mũtumia na ecoka yũraga maũndũ marĩa marahanĩkaga na mũno makĩria rĩ maũndũ marĩa gũtuĩkaga ndũĩ ndimenya nĩkĩ atũkire andũ athũthi macokie mbica ũguo gwatuĩka nginya mũkuire mũkuaga arũme na mũkuaga atumia nĩ tofauti ene nginya hau rĩu rĩ bwana Pafandi rĩ ndĩrenda tuikĩrie
naso tanaikeria ri ndagika ĩmwe njĩre atiriri uria mũikaranĩte na gĩkundi gĩkĩ kĩa Ruiru mĩtaratara ĩrĩa mwahete kana mũramateithia so far mũrona atĩa? Wa mbere nĩ tũracokia ngatho mũno na tũgakena nĩ ũndũ wa makinya marĩa makoretwo magĩkinyũkia ona makĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria Mwangi tũkorwo tũkĩte mĩtambo-inĩ nĩgetha gũtarĩria andũ tondũ kuma twambĩrĩria gũkinyũkithania nao rĩ kwĩ maũndũ maingĩ macenjetie ũkaona mũndũ rĩu ena kĩoneki ona mũndũ tori turera mũndũ ndũngĩũka kũrĩa wĩingĩre gĩkundi-inĩ kana wĩingĩre CBO-inĩ kana ikundi iria twĩna cio kũrĩa ũtarĩ na kĩoneki to nĩ ũkũgia andũ mĩthiĩre na mĩgendere yao nĩ ĩcenjetie na ũgakora mawaganu maingĩ nĩ marathiĩ manyihĩte ta rĩu nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna mũthuri ũmwe to niĩ nĩ njikaraga nao gũkũ ground mũno mũtumia agoka akaguthwo gĩbeti nĩ mũndũ ũngĩ wa nduthi mũthuri ũcio arateng'erania nĩ wa CBO ĩno arateng'erania na mũndũ ũrĩa nginya aratigĩrĩra nĩeka atĩa nĩki to nĩ arageria kũtheria rĩtwa koguo tũrarehe kĩndũ gĩtagwo corporate image ya andũ arĩa metagwo nĩ andũ a motorbike tũkiria tucokererie no handũ hangĩ ũkĩenda ũkĩhutie tũgĩcokereria atĩ ikundi rĩ uga tadu nĩ agweta kiu makiri nakio nĩ twendire hena ngĩ mwena wa Rwai nĩ mwiki kana nĩ mwiki he andũ a matatũ nao gũtuĩkaga nao rĩ nĩ untamed ona hũthĩre kiugo kĩu no ngwĩciria no kĩrĩa initiative kana ikinya rĩa gũkorwo kĩaranĩria tarĩu andũ othe me sako-inĩ ngari ciothe ci sako-inĩ koguo andũ othe mabatara no kũria sako no ũkorwo kĩo ikinya tarĩu ũkorwo kĩmũcoka na tarĩu nĩ njĩra gũkora hĩndĩ nĩ njũĩ andũ a kũrĩa Kayole matereba na makanga ma ngari citagwo cia 17 kũrĩa mwena wa Kayole nĩ makorwo macokanĩrĩire hamwe nĩ ũkorwo ũgĩetha kũrĩa ikundi cirĩ ũthiũ makore o marĩrie ũmere ũrĩa mangĩbanga wega na ũndũ mũkĩmathomithagia gacokereria mũrori reke tuikirie o rĩngĩ turorete kuinĩkĩrĩria ũmũthĩ mathaa nĩ mateng'era mũno makĩria no ngwĩciria nĩ ndeto ũrĩa cienjaga rĩrĩa twakorwo tukiona atĩ ikundi iria tũroĩ itina mĩtugo mĩega twaigua to mĩtugo mĩega cinayo nĩ ciakorwo ikĩrora cio cienyewe gũtigĩrĩra ona mathĩna marĩa makorwo makĩrehera andũ arĩa mamendete nĩ makorwo makĩehera twĩna Kamau wa Pafari na Jose wa kũrĩa Ruiru Motorbike CBO tuikirie tũrĩhe mbirũ mũkana igũcokereria